Mwiroreri ni wega ni guikara na ithui. Twina Esther Wangari wa Kang'au, popularly known as Queen Esther thĩinĩ wa Facebook. No niĩ nake twĩtanaga sister dada. Tumenyanirio tungata-inĩ. Na twina ihinda rĩega mũno agĩtũhe testimony yake. Queen ni anĩrĩire 2000 atĩ nĩ gũkũheanwo mĩaka 4 ya millennium. Amen. Hau ngĩgwĩra. Ngĩgwĩra mĩaka hau. Manyimĩte mĩaka 2. Ndahirwo mĩaka 4. Kĩu githĩ ti kĩambĩrĩria gĩkinya. Kuma hau ũngĩgĩtara kuma millennium rĩ. 2003 gĩkinya rĩ. Kaĩ watho wa gũtagĩa wa missionary. Nĩguo wa missionary mwacenjia kwagĩa watho. Ũmũthĩ nĩ kũrĩ watho wa missionary rũraya. No hĩndĩ ĩyo ndwarĩ kuo. Kaĩ ndagĩũkire ndagĩcenjirie mawatho. Nĩ acenjirie. Rĩu ĩyo yarĩ attempt ya mbere. Attempt yake yarĩ ya o hĩndĩ ĩyo rĩ ibuku rĩakwa nĩ ndatũmire gũkũ my expire passport kũrĩa ithuĩ arora nĩ tutuga ibuku passport yakwa ndamatũma gũkũ ndatũma rĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ndakorwo nyandĩkĩtwo wĩra mwega mũno ndĩ kũrĩa na ndathama ndoima kĩrĩa ndathĩ Coventry ndandĩkwo wĩra nĩ American company na ndaikaraga mĩkawa yothe ya 5 stars niĩ ndaikarire mĩeri ngomaga mĩkawa any 5 star hotel kuma South Bournemouth nginya mũico Swansea nginya mbere gũtirĩ kũndũ nginya Scotland twathiũrũrũkaga every day of our lives ndarutaga wĩra twarutaga na Washington Inventory Services koguo twarĩ auditing na twathiraga na Asdas koguo warĩkia wĩra mũkawa spa jacuzzi sauna anything. My dream was reality. Rĩu nĩ gwakinya andũ nĩ ndakomborire nyũmba apartment house city center. Nĩ moka kũnyita andũ angĩ marĩ kũu moka flat nĩ andaiguire andũ ndĩmba makĩnyitana macaragia ũngĩ wa Zimbabwe kũu nake andũ overstairs yake. Rĩu kĩrĩa kĩangenirie nĩ gĩkĩ mokire magĩkora ndiĩ na ibuku rĩakwa rĩarĩ kũ nĩ gũkũ hĩndĩ ĩyo nginya nĩ gũciria nĩ ngũgũra nyũmba hĩndĩ ĩyo maũndũ makwa mothe mehaha metha-inĩ na list ya mĩkawa ĩrĩa ngoma ndĩathiĩ gũkoma hĩndĩ ĩyo nĩ Sunday ndĩathiĩ gũkoma mĩkawa about 5 of them the whole week. Arĩa mokire makĩigua wĩru wa immigration mokire makĩnjũria for God's sake are you the one who live in all this camera? Yes. The life just began and I'm just to enjoy it more. Passport yakwa yũkĩte gũkũ kwerũhio yakorirwo yoka no yakorirwo ĩnjĩ gũcokia kũrĩ new yakorwo yathira mĩaka 4 rĩarĩ due gũcokio no rĩu gũkũ maikarĩrie kĩndũ mwaka they delayed so much no ngĩandĩkĩra immigration ngĩmera passport yakwa nĩ iroka no rĩrĩa mokire maũvarũkire ũguo makiuga Esther, haven't you enjoyed our life so much? For God's sake, I haven't been in one of these hotels. I haven't been in one of these hotels. Even you have been at the Queen to die to certificate. Yakuga ne nyinete wa Queen na choir. Rumai kora ile sio the dinner. Makaiwa uru makijira it's not a time you should go home and let us enjoy our life. Hey, how uri? Doni the role the twaithirio. Niĩ kĩngwĩre sister dada kwanza ndakĩoirwo wega makorĩte na ngaũni gĩcenjia wega ngĩhuba ta celebrity tondũ ndamenyete gũikara mĩkawa igũ ngĩkĩra high heels na kajini gakwa na karetha jacket na warĩ na mũnyaka tondũ nĩ matĩtĩkagĩra mũndũ ona acenjie nĩ ndoire human rights nĩ ndamohogĩrĩire rĩu to magũka ũgĩra makoge ũguo ngĩmetĩria human rights yakwa atĩ indo twairũ ngĩcenjia ngĩarũkĩria ngĩaruta indo haha ngĩaka kajini na ngĩkĩra tũkuo tũigana na nĩ kĩci ngĩrathiĩ ũguo Ladina style Ladina style no imagine kabagi niĩ ndekĩrire karetha jacket ngĩkĩra ka high heel ndekĩra iratũ cigana ũũ ngĩkiuma wega na nĩwakĩnjakĩra size 8 nĩ rĩu nyongererekete tũkiumagara nao rĩu twathiĩ rĩ ona criminal rĩbaũrĩ no arĩ wa kũmũika atĩ ngĩmoria rĩu twathiĩ kũ makĩnjĩra andũ ũraimio tarĩ gũkinya ũrakinya na nĩ manjũria Esther why o mũndũ akĩgana karũgano gake ngĩũrio we nĩkĩ wekire gũkũ ngĩmera I came here to be a missionary
Makijira, why England? Why UK? Gimera, because the word of God says, go ye into the whole world and make the disciples of all nations. Makijira, for goodness, England, this is not the whole world. Gimera, the earth is for the Lord and the people thereof, including Queen. Makijira, you will be near. You know this when you have been deported, that it is the earth that belongs to Queen. Tenyo kumenya goko ni gwa Queen wa deporto. Gimera ona mwa deport. Mukagora gukuru zita John. Makijiri gukira ko gemoria ka John oni roko gatoni wa giswimbira iria ini. Ona ni matikagora goko. Anyway, twathire gikyo ditini. Leke kwere kuona tiditini ndakityo twikityo sero. Kanyumba kahehu pio my sister dada mundu akomera kamenya kahehu gukira. Stayo cia kanyumba gatari kindu. Uramonto wona kalima. Ni for 1 minute. They don't have humiliation near a donate. Gira kagiuria gai. Ona ni no njuke utuka mu misheni goko guthi koreka nyumba takaka ukomeire kariri na no kogite na kwina heho floor niyo ndire nginya carpet na gutiriki. He kai akedirikania haro wa vita na John akedirikania Paulo na Saida akijira maundu mamwe ndungi ma experience unless you are oversee. Na nema oversee ni kwa mundu amenyaga irigo niki ukamenya deportation ukaguko tagike deport. Giro experience icio mugani mwenda cia vita na John mutigisimenyera kuria no ukire ruo mukite. He damerire ta he Bible make ton moragia mundu ni kuria. Giro, do you want a cigarette? Do you want anything else? Do you want a cigarette? Can you give me a Bible? Makijira sa Bible hata kuyuraga na maratathi. Makora na kiria nginya na tisio no wetirie. Kwena ko ne kuyumirika. Gimera ni digioraga I have a life long. I have a long life to live. Please give me a Bible. Makidera Bible. Makimera kana ina drug. Makiwani tuna imundu mwega wenduri wa kuyuraga. Ni ndathomire kiugo. Githoma kiugo the river of joy. Makiamba kihe kiugo kia Peter and John. Gisoka Peter and Paul and Silas and Peter and John. Gisoka giheo the Psalms 46. Nile kegwele sister dada ngiukira ngia kigosa. Gigusa. Gitumiro psychologist. Nazire tino. Urugane makiuga mugorokera toto tichora. Une manyete yawe inyaboige. Haya witagwo Jehova munene waita. Na mayuka makederi na kalima. Makidoria. Are you alright? Give me a 4 years. Do you want a cup of tea? Oh yeah. Oh, okay. Makigega matire mona mugoro kimukeni ogwo. Nige gabereria rwimbo. Girikia kuria gwari. Igota ni sikara thi ciarega kurima. Ginya gedigina. Andora mauga makajudia. Are you alright? Do you need a psychologist? No. I am okay. Gisoka gihoya. Geje kumarathima. Giugaga muda darathima jere. Tuiga mundu othe ruka kwa kahonoka. Ginya goro kimaitika kuruma na makebago thikiriria. He makidora. Ga udio kuno gutuma ndugu na kiria na andu aria baraona wi mundu jenu magakwira itia human right yaku ugatoro detention ni mutumia mwanjira tondu guikara for how long ende majigite kimya meko diga diko ithatu ko ni diko igire ndakinya sande darara kwa ni rulo ciuta kadai boss ndagosa mutumia cio kakija no wite human right ya gwithamba no wite human right ya kumaja gwetari wa ndagika 45 no wite human right ya na ndukari anything goko ume ugatwaro detain tondu ko ni ogwetiru ko ni uko kama roya no goko goto gusira gotigwa because you don't deserve goko ni gwa criminals nyigigete human rights yakwa Giuga he dwara ikole kujagirira deportation ni kwa direda mundu ale take me to the deportation haya makejoithia twairwo tukoda nyanya tugitoro Manchester muthenya wa keri wa kugosa mwathani agioka na ngi compose la rwimbo ko the river of joy rwimbo ndaro compose ile ko ationa thio the give ile masiume mwake ngoro yakwa ndiragwega rwimbo agikeno ruraretha rurarehe honoki ni ngai na gakena ndaire nginya nginya ndina Sunday school ciakwa ciathira kuma gitoro kiria Manchester maniule giajia chapel rukuniji andu othe deportation ingi magira moko ngai akenja kuringa ciana nginya aria ene atunyitite ona magituika chapel no ile aria kunyura thigara gituika ya injili ni reke ministry andu nginya ira nginya nako andu magikuka ngihoera ko
makanjira riu tutwite ta munene waku thimu ciothe iranjira ikigira guko tondu thimu ciaura kuma Ireland nginya ku makiria ngiri every day iria ciokaga kuma all over UK makiuga riu no haigwikaria hana giti tukoyagire thimu tondu ni tukigiria thaini ciothe irokoragwo nirwona ngai akurani riu aya immigration magira who are you because everybody is going to say we are preachers, we are everybody ikinya thogu kuria wona ndathite kunja no thana gadi ni ndahujagia makanitha ma thogu othe no maraho makiro who is this is muthenya uria ndagirirwo ni kuinukio ri ndainukagio Thursday utuko ucio ri ndathita cio tuko ndagwa no kira kenda ndathita cio tuko niguo ndathire kurora board ngikora ni ndakayo makijori gimoria am I not going to makijira no kwena roya wathana waiga rucio urekererio according to the human right nie rucine gwake ari urio metware nake akirukio nie ndarukire kuoyo o mainukio kenda nie ndoirwo ngitwaro kwa mugithi ngirihirwo mugithi ni immigration na makine marua makiuga according to human right wewe nie ngigira mugithi ngicoka Bamina ngicoka ona yo okiria Coventry ito wiroya no na ito no ono ndo imenya no wa up to today ndo wamenya marua mariandi ma human right timenya ro ya kuima no koi marua ndane ma human right ma qualified johoro no muthiyo to ndathire ngioria marua ma ndoi ngimoria kako murugukiani I was released na makendera baadhi ya mugithi wakwa wakujokio kwa ndoni nicoka ku ya just kwa iyo ni story yo nayo igithirogo like to be continued no ya mwiso deportation iri neno ya bituko nayo ya drama ino nige moka nige manyita na ma fix it na case moka moya madia madira te negoino kedio nige ni kweru ni gucenjia state kuma no amenya every change gicenjia state tondu ino ndamba kurito ya human rights ni atikire ro igigacoka ni muico ni go marahire ru ya muico ya indefinite ya legacy ona ndahirwo itagwo legacy iri heanagwo na merit itari qualifications eno ru haha gatatu legacy riu ya gatatu nio manyitani ngiri ruhirio no amenya opportunity ya gucenjia state makijoithia wa ningeni uyo datoro Yashwood iyo ni ndaikara muno iyo ni ndahora miaka mieri mugo wenda gucenjia hindio nigetha makunyite iyo riu yari riri nige process ya transit miaka yaku yathirari nigetha uhio indefinite riu hau gatwati ni gap yori ningeni yari hire thini ni ndathie join ni ibuku rathi kugira ugathi waikithio thini waikithio thini haya riu ndathie ri ndathire ngithie ngikio ku ndaikio thini ri ngihingirwo na makijoana rwa no on crookedness mageragia gwika because I was due for full state na mali gucenjia magithie makinjikia ngioithio thiko ya gatatu ri riu ningi gutwarwo ku detention ndatwarito naigwa ya mbere ndari Manchester ino ndatwarirwo Yashwood kuria gwitagwo Bedford ya ni Bedford nie ndirino kirori ndeitwariro ria airport ri hindio ni gwenderia mwathani kimwira angikorwo niwe unditite guku ndiri kindu go apply I want to see if you are the one who called me in this nation I'm ready to go home angikorwo ndiri mwite guku inwe kurwa ndiroreire ningio ithero cinitene na imwe tukianjia rugendo tutwarwo na ni handi rugendo rwa mathaa maya reke kwire reke frustration ciambie cia rugendo ngari yarutia hau ndio uratwarwo ku ndara ho Heathrow airport ukianjia kinundu fogi kinundu fogi ukianjia ukigia mathina rugendo rwa mathaa meri tumite themwe na nuthu twakinye themwe na nuthu cia waine ya port okaisendege ngari ni remera guthii kinundu matikura koimire ngari ukigia jamu itario ni kanginya mumage rutwariagira radio kuturugambite o muri njira rugendo rwa mathaa meri rwaninire kuma themwe na nuthu kinya themwe na nuthu cia waine gukinya airport tugikinya uguo ri
mathire makindwara nginya handege makindurumithia ndege na hĩndĩ mũka na kĩndũ na mũka na jamu frustration itacionekana muthenya mũgima gukinya ũguo gũturumithia ndege-inĩ ũguo rĩrĩa metire rĩtwa rĩakwa niĩ ngĩũka rĩrĩa ya mwathani atĩ ndokire ngĩgocaga twarĩ andũ mũgwanja twakuĩtwo twadipotagwo mabũrũri matiganĩte niĩ ndĩrĩa mwathani ngĩigua nĩ kũrĩ mũraika wendete harũ wĩtagwo Michael angĩkorwo nĩ arĩ kuo mwathani rĩ ndũkĩreke andũ aya makĩone Ngai ũcio hoyaga angĩkorwo nĩ ũndũ wĩ ndũreke magomane nake kũrĩa airport nĩ ndĩrĩga ũguo sense of humor ĩnwe kũrwo ndĩroreire okorwo nĩ ũnjĩtĩte I will not today nĩ twĩkinya airport rĩa metire rĩtwa rĩa Wangari metire Esther ithuĩ tũtiũĩ kũrĩa mũndũ oimire ngari okire agĩcokia ndereba ũrĩa niĩ ndokire ngĩikanio ngari-inĩ ngĩcokia thĩinĩ nake ndereba agĩcokithio thĩinĩ kĩahinya get out of here, the plane is taking off. Na ndege kĩhingwo mũrango. Ĩgĩcirakwo mũrango in our own presence just like that. Haya. Ĩgĩcirakwo. Na hau mĩrigo yaku yaithire. Nĩ rĩa kerĩ. Nĩ rĩa mbere mamba gũcokithio. Okorwo matinaiganĩra rĩ nĩ mekuona rĩa kerĩ. Ndĩrakwĩra hau matũrũrio hau rĩ. Ngari matwaraga tarĩ iria cia Amerika wonaga. O harĩa mathiĩ kũrũgamia get out of here. Tũkĩingatithio. Ngari ĩrĩa rĩu hĩndĩ ĩyo nĩndĩramera ngathenga ndĩciũmbũrane reke rĩu magũrane Mikaeli kũrĩ Michael ngathenga rĩu nĩciũmbũrane arĩa makĩtururio kuma terminal 4 ya Kenya Airways twekorire terminal matiramenya kũrĩa marĩ na reke ngwĩre wĩtigĩre Ngai mũndũ wothe twadipotagwo nake ndege ciao ciothe ciakanjĩrwo mũthenya ũcio kwarĩ na wa Rwanda nĩ Burundi wako mabũrũri matiganĩte othe ciakanjĩrwo gũtirĩ wathiĩ nginya kairĩtu koganda kamarumagia meraga we want to go home, we don't need your country ndĩmera wenda gũthiĩ mũciĩ we disconnect nani tondũ gũtirĩ ndege ĩngĩkũra ndĩthĩ macaririe ndege ya ũrenda kũinũka da Jona Ati wenda gũthiĩ mũciĩ we disconnect nani tondũ gũkũ gũtirĩ ndege gũtirĩ ndege rathiĩ ndĩha nĩnyitirwo magũrũ nĩ ũndũ wakwa hakiuga sweat you ngĩmera yes niĩ nĩ niĩ Jona gũtirĩ ndege ngĩthiĩ believe me macaririe ndege ũtukũ ũcio kiumia kĩu ciumia igĩrĩ matigana kuona ndege twacokirio ithuothe airport kũrĩa ma-apologize nĩ ũrĩa matwĩtĩirie rĩa kerĩ rĩrĩa mageririe nĩguo madipotire mĩrigo magĩũka ningĩ after 2 weeks hĩndĩ ĩyo makĩnjoya tene thaa 11 hua ningĩ o airport na matiga mahenia tondũ hĩndĩ ĩyo angĩkanire mandĩka marũa Kenoni wa kũrĩa ndatungataga amera Wangari nĩ tũkwenda mũmũrore Esther wega tondũ nĩ mũmemba witũ na to mũmemba she is a very committed nĩ community nĩ mũteithia wa community nginya homeless no mararĩ igũrũ yakwa andũ a Birmingham City Mission and othe nĩ mararĩ makĩrwo nĩ tũkwenda mũmũrore because we know her and we know her integrity na waya makĩandĩka marũa ma maheni makiuga Esther absconded from system ndehithire mĩaka mĩingĩ haya reke tũkinye airport ndahũrirwo nĩ MP ndĩ airport akĩnjĩra ngĩmera aca nĩ maheni o akĩnjĩra oya Roya nĩgetha marute bayo yakwa akaigwĩta no imako haya Roya nĩguo akĩambithia rũgendo nĩ ndaingĩrio ndege niĩ ngirĩte ki horeire wega ndikwaria gũkinya ndege-inĩ rĩ Roya nĩ ahũrĩra anjĩra Esther ndũkagerie gũthiĩ tondũ nĩ ndatũma marũa ma human rights nĩ tũkwenda kũigua hearing ya kesi yaku na wona wakũra ũmenya ndwĩtwo TC ya wĩkeni koguo you must come out nĩ njikarĩte ndege-inĩ ũguo horeire haya ndege ĩyo ngaihũra niĩ Ngai nĩ akĩheaga discernment nĩ anyonirie ame thutha wakwa nĩ ngandi matu manetwa rĩa matu no maretwa nĩ raia ndama discern na roho no matiramenya ndamamenya maikaire ha ndamenya ndikwaria ndege yaihũrwo ka ya Kenya Airways yaihũrwo nĩ andũ 400 ĩte ndagĩka 20 gũkũra nĩguo twerwo mwĩohe mĩcibi ũrĩa wanjĩra ndĩohe ngĩmĩra hapana mimi siendi kĩjũria kima mimi nimekuja hapa kupumzika kidogo mũndũ ũcio othe kĩrĩa kĩamba gĩcoka na gũthenya kĩrĩkũ atĩrĩrĩ no ũrĩaga ndege ũkĩahurũke ndege-inĩ na nĩ na mĩrigo ndege-inĩ na kila kitu niĩ rĩa ndege yathire gũkũra ndege nĩ ĩtigĩte 20 minutes rĩu nginya pilot thĩinĩ nĩguo ndarũgamĩra ngĩmoria ngĩanĩra ngĩmoria is there anybody here who knows about the human rights or journalist, I would like to report to tell the people about so-called the first world, what they are doing unto us. They make your worry.
Gadi iria ikĩrũgama haha thutha wakwa. Are you okay, madam? Kimera, yes, I'm okay. Let me tell the world what is happening in the so-called first world. I have been a settler for more than 10 years, and now they are deporting me with nothing. They have taken everything. Hey! Gimera, if you think Mugabe is worse, first world are worse than Mugabe. They are the ones who are taking everything from Africans. Madam, I think you are losing your mind. You need to be checked by doctors. Come on now. I haven't lost my mind. I want everybody to know what the first world is doing to us. They have taken everything to us. Okay, ma. Don't be your haraka. Makikinyia jata matiraka ndege jiura matue no wetherie matue no journalist na maundu maria mareka ni irigo koguo matingira mamenyo ki maranyinukia irigo ninge matienda mamenyo matua Mugabe niwe mo ndio Mugabe ni wali na igweta ndakiugira ndio Mugabe ra mwire ndakinya ndendwo madam no one is forcing you to go but next time you might have no choice. You know how to do to you. God is also done after. Give me no one. I have seen worse than this. Goodbye. Get to go. Get to go. Many work at the many go. Maki Mogoli. Aria manyu mga tigadi regesi kore hai. Ikioka ikenete degene gukorera kwa mwiga ni matio the magoli now. So alini yese ndo wana tasi. Maki ora makinyirete dege. Can you stop that? Effort. Paragage. It's in there. Why didn't you do that? Magevie daga. Ekioka kana merigo. Dege yoka kana merigo yoka Kenya. Merigo yoka Nikitigo. Nikitigo Kenya. Nikitigo aje. Dira kwa matokeo kulita merigo woko. Makemene kulingana na human rights. Gezokerio merigo ligioko. Ge kuma ho matiajeire ko deport rigi. Madigire ginya gihuja mwathani anjiria kinjira uhetwo guko ohunjie na ndio na ngomere torethia ya kunyita ndugu ya kuingikatithia ndu wiki mugwanja ciathira niguo twathire ndatwarirwo kiria hearing na hindi yo ndikwanjia kanitha kou detail wando igana makiria igana service igiri nie kutwahunjia kwahonokwo ni andu mithemba yothe riria ndarikirie mwathani anjiria your time has come ni uruona mundu uramera riria okoiba God gamera God is telling me 5 days from now I will not be here again 3 days from now 1 day I'm leaving. God has told me I'm going back to my place back into the, how can this happen gikimetoga inyanjari ndirakwa muthenya ucio others do wikinya gitwo gitwaro here mathire makirita twireye uyu muramudipotaga na ground iko makiuga man she wanted to go home na igwe ruku niguo ngoma ire iburi na ndio andu akanitha wangikani meko andu a city mission meko kuria ndatungataga thungu othe ni mokite nginya mokite na makoiga ni tukumigira swali ti nginya abo ya ngiri 10 uria ungi abeciria mwene they were all there for me makiuga ati ni orenda aguthi nake barrister akakiuga no man even they tried to deport her what by which crowd ni uruona ngai agikuru vairo yakwa magire gucaria anything magikwari kindu na right kindu tauta guko mora gyo tarehe kesi yake gukaga rehe kesi yake they recent makiro do you know ni mobrijete human rights marwa maya muramudipotaga na mugire tirigo muretu tene ni secretary wa home office luwa noko ndakimaga mago ni kuria miaka wikia kwa mugwanja kuma hugyo indo ciakwa ndathira ngimacungimera according to human rights murehe indo cio ka murehe baungiri maregerie indo kiri makidera nginya gwakwa nyumba na ngihorega sister thutha ucio no kuheo status riu status ni waheo na ground iriku da iyo ni iria yoimire mwathani anjiririe ndiko ati ni gukuhe andu magana makiria magana mana have a million meko state from nowhere kwarutirwo legacy ni uri kana state ya rirwa andu aria maova
ma overdue aria maigirwo kire yakwa case yakwa yari overdue wabere ndari entitled kwa state ni ndwa kwa miaka 15 ndari overdue kwa state is it amnesty ti amnesty yo yana idutha eno ni aria maigita mabuku makarega kujiona cases yao they kept my file without dealing with my case again by the human right the document ya miaka 15 ya kwa permanent residence yako kwa another qualifications ya kwa state do dai ro legacy ileta wa ya merit did not do that just by like that they gave me a legacy state it is no crazy faith crazy faith guy eona niliogo na Mikaeli ndiarua Mikaeli amahorire akimob thega nicio borane mayo borithio kwage kinutu jamu yanyitana macoka maro mania magwagira mirigo ni na ndi moimite twita celebrity tini deported sister dada my god is Napakaduka na tigeka yona Mikaeli munene he has done great things leke gusoki kinyani mwari Zambia na kiraga yekire nigetha aria mo witikio maigu did I tell you that Zambia ni daheirwo tigiti thikaire the airport itari na kindu ugithika na guthoma gicoka ngeinuka ni ndoire maguru by faith na ngithi airport ya Lusaka journalist man magia majirite we are going to write your story how does your God come when you are telling us you are going by faith nige haisa domestic flight kuma kuruta Mombasa gikinya Nairobi kuma Dora ukuria ndatho magira ngithi gikara ya point tire tikitu wa mundu not ticket to ganyara jerire ati ni ekuhingura mana ni ekure for the mountain ni guthi na kiboke I was waiting for my ticket have you ever seen the crazy that were the crazies Bishop late Bishop and land they call me the stubborn field why tondu ni damu gwaje ya Kenya ndegeriria yokire ya Kenya giatu mirigo na aria mari train kira twara garaini gekanyuka kururite mirigo mathandu kuma ndoi tigiti no Gemoria have you received my ticket here I'm traveling by that Friday in that market madam sorry we don't issue the ticket from here you have to go back to Lusaka you can get your ticket unfortunately you cannot go by this flight give me no I am going by this flight please can you check where I can get my ticket because I'm supposed to travel this trip madam we don't can you imagine you did the Heathrow airport can I bakas we get hado omere no na ndege ona do wetiro boni no ni maradura makona de mudu no motonde ubete wega muno na makona makona oro akwa de mudu thomt na ndari githungu ndake graduate no hete ni maigwa ngere but makiona ndiranyitira guku makitia madam oya taxi igutware Lusaka ukagura tigiti ko no ndugithie na ndege ngimera sa gweterera tondu ni ndiathi na ndege makijia ta wikare hare tondu ni marigiro mekonjera ni ngithi na mbere kwandika ngithoma kiugo mwathani roiga atiriri at you level the mountain you give me the treasures ndiracitia guku hidden places ndirenda kumenya iragera ni ngikara yakwa ndege kene tigiti na kamera bwana ihingo ni ngikira tithandu kutwakwa ringi yo hitatire mundu please can you sort my ticket because I'm traveling by this flight nakitira madam we told you sorry we don't deal with the ticket or he did telefax ikigwa hau makena tata mundu ngi atengere akijuria are you kana wangare kimera oh yes I am the one makiwa this so this crazy we never saw the ticket like this tigiti no air address to gothie Mombasa let me say that kitwe niko ya goro how comes yoka goko orero oicio tigiti waku wa gothi na yagiro no gothie kuria umete ndigukaga haya but anyway arege makine no worry sort out you give a ticket this we never saw something like this nearly tigiti ya gorida ni tigiti tata ndahiro ya harakere bia na ndwa emergency ma MP nearly ginya ndege kirugama ngingira ndege ingirari ndahiro tigiti wa haraka ngingira gikinya Kenya
Bishop niguo ekũhũra thimũ rũciũ gũkũ kwa my cousin oige atĩrĩrĩ mwĩre family ya Wangari atĩrĩrĩ nĩ tũramũtũmĩire tigiti ira no agakinya Juma meriro ye Wangari gũkũ arokio Bishop akĩũria atĩ gũkũ tigiti twatũmaira karokire naki akĩrakinyire hwaĩ tamwĩre ũkĩnjigue ngĩthiĩ thimũ-inĩ ngĩmwĩra ĩndĩ gũkũ Bishop ũrokire naki na tigiti wako wa Meno Travel kĩrĩ tũrakĩauthorize thaa mũgwanja wĩkĩrĩa ũrahotire gũthiĩ atĩa na ndora kuma gwa rũcinĩ akĩnja ndĩarĩ airport yaku ya Lusaka ũgĩka atĩa njetereire tigiti ũke wĩrĩtwo nũ o gwĩtĩkia stubborn faith I want to see you face to face stubborn faith Bishop alwaga nini ndona mũndũ wĩtĩkia ũrĩa wĩtagwo mũremu no tiga wĩtĩkia kũrema tondũ rĩu rĩ how did you go to the airport kĩma tothomire kiugo kĩrĩa kĩrĩa nĩ ekũhingũra mĩrango that's stubborn Bishop ageragia gũcomprehend ũhoro ũcio akiuga Wangari ũrathire tũtĩraga ningĩ tũragũkora bia gũkorwo gĩkotha macambia mwaka wa kerĩ ndĩrarĩkotha ngati stubborn baby this is stubborn baby you be saying about akikoko na stubborn niji mudie ndona wĩtĩkio ngĩonekio nginya the Bishop Randy akĩritaya then one inspiration cia Kenya aroigire namba ĩmwe yake nĩ Esther Wangari wakaga ũrĩa wamũrutire stubborn faith ũrĩa ndarĩ na wĩtĩkio wa stubborn faith na ningĩ kĩenda kũhana and it's so crazy I don't even struggle with it ona gũkakũrĩa ndĩrokire ndandari niĩ ndirarĩ kĩndũ tũgĩtũrĩte lockdown na nĩwanya na ngĩhunjia niĩ ndĩwĩra mbikĩte no ndambũkire ndacerire ndege na imani na ndĩrakwĩra ndege ĩrĩa ndacerire British Ngai akĩauthorize mũndũ anja nĩ ekũrĩha ngĩmoigĩra ũhoro ngĩmera ndandire njururu niĩ ndĩrathiĩ na wĩtĩkio niĩ mwathani andutirie ũndũ very stubborn atĩ ona ndĩciagia tarĩu nĩ ngũkwa ndoya maguta nĩ ndĩracoka ngoretwo gũkũripa niĩ ndikĩrwo ngoretwo nakĩ no but I'm going back and I'm going by faith God taught me to trust in him kuma ngima nginya maithikiri akĩruta gwĩtĩkia mbathi ngari rĩu ũmũthĩ ũyũ ndege ona meri nĩ njĩrĩga gũthiĩ nayo hau Queen Elizabeth Queen Esther rĩu gũkũ nginya rĩ ngoretwo ndĩ gũkũ nĩngũthiĩ rĩu ũndũ ũrĩa wa maternity ndiretirwo rĩu kũrĩa kwa Ngai wa mathai manjoyaga mandonye ndwa 6 rĩu ndiretirwo kuma ndĩmanjitire mandonyie board ya Greenbelt haiya rĩu ndĩ board yao ndũgamĩrĩre ũhoro wa ningĩ our environment ngorwo ngĩmeka atĩ na tũkorwo tũgĩka research gũthomithia andũ ũhoro wa mĩtĩ ĩrĩa humble mĩtĩ ĩrĩa medicinal tondũ ndagĩthomire gĩtuĩka anthropologist I don't know whether you know that university kũrĩa nĩ wewe I've done medical anthropology I've done ethnography over na degree cigana na degree cigana na mbere ya standard 6 no na ndĩrekaga ya international project management ya Grey University no ndĩna ethnography anthropology ya kĩrĩa ĩyo rĩu nĩyo ndĩrahũthĩra gũteithia ũhoro wa Greenbelt medical anthropology nĩgetha tũhote kũ-research mĩtĩ ĩrĩa itũ ĩgũteithia andũ gwĩcarĩria na mahote kũmenya mĩtĩ ĩrĩa variable rĩu kuma standard 6 you can imagine ndakinya Zambia kĩu nĩkĩo gĩthomo kĩrĩa ndathomire and I graduated as a teacher trainer na gisoka na nijikite nginya special educations disability Zambia ndathomithagia Lion Schools of Blind koguo nĩ ndathomithagia Brian na Stylus icio ciothe gũtirĩ gĩthomo itoĩ gũthomithia hau ndoka ndatungata diocese ngĩthiĩ ningĩ ngĩthoma ndathiĩ UK ningĩ ngĩingĩra college ya missionary international nĩ theological ngĩthoma missiological studies now ngĩka another higher diploma connected to American Missionary College ngĩthoma ningĩ ngĩka diploma ĩngĩ haya ya missionary haya kiuma hau rĩu ningĩ
ndirathoma ninge ngithoma ninjikite certificate NVQ3 ya business and management na ninjikite NVQ3 ya health ninjikite haya gacoka gathoma degree ya anthropology koguo ruyo from the degree of anthropology on a research yayo ndekire guku ndokire gwikana research na mite ito medicinals to the capitalize na medical anthropology iria ndekire research ya medicinal herbal medicines from China, from India, from different countries including Africa na UK kana mabũrũri mothe haya rĩu ningĩ kuma ĩyo ngĩingĩra international project management masters na ĩyo nĩyo itararĩ summarize gũkĩhingwo koguo gĩthomo gĩakwa gĩkinyĩte hau na I still say the sky is the limit ngoro yakwa ĩkoretwo ĩkĩenda gũkinyithia handũ hetagwo PhD ndakinyithia kũgũrũ hau ũguo hurũkĩre hau rĩu njigua ta ndatuĩka mũndũ thought because it was my dream and I wrote it when I was still many years ngiuga nĩngenda gũtuĩka mũndũ mũthomu na nĩngenda gũcenjia life ya family itũ yothe which I say today to the glory of God atĩ witũ mũtũrĩre witũ Ngai nĩacenjetie mũno na nĩacenjirie completely the history ĩrĩa yoĩkaine to another life koguo Ngai nĩekĩte maũndũ manene haya what else do I want to say in UK right now let me give you a just brief history of what I'm doing tondũ ndingĩhota kũmũhe marĩa mothe njĩkĩte tondũ ndathiĩ kũu wĩra wakwa nĩ kũhingũra ngoretwo ngĩcapitalize na makanitha marĩa marahingwo na ministry icio na mũno in Anglican and mainstreams thĩinĩ wa Anglicans na nĩ hingũrĩte makanitha ngateithia kũhingũra makanitha mahingĩtwo maingĩ maneagwo Ithĩramu ona nĩ nyandĩkĩte ibuku rĩtagwo My Cry to the Church of England which is not yet out but I dream or I look for someone to help me publish it tondũ njagĩrĩirwo nĩ kũrĩruta tondũ rĩna ũhoro mũnene mũno ũhoro wakwa wothe na ũhoro wa ũrĩa Ngai ekĩte rũraya na ũrĩa Ngai ekĩte kuma gũkũ na ũrĩa areka rũraya even now reke ndũge hau gũtonye rĩu ningĩ where I am at now apart from gĩthomo kĩu nĩ ngoretwo millionaire mastery classes I think that's what I love most niĩ kuma rĩrĩa Ngai aheire ũndũ wa majabu mũno tondũ niĩ life yakwa mũno ngoragwo mĩkawa-inĩ ona mũthio ngoragwo na millionaires the very known millionaires arĩa mamentĩte ngoragwo ndĩ mentor entrepreneur wa personal development na natural talent mentorship na coach na nĩ ngoretwo ngĩmenta andũ aingĩ rũraya ona gũkũ however andũ arĩa mamentĩte nĩ mentĩtwo nĩ andũ ta John Lee nĩ mentĩtwo nĩ andũ ta Ian Wright angĩ megwĩtwo arĩa makochĩtwo nao mamentĩtwo nĩ Richard Branson makamentwo nĩ Warren Buffett makamentwo nĩ Rich Daddy nĩ thiĩte nginya conferences ya Rich Poor Daddy icio ciothe nĩ thiĩte koguo nĩ ngoragwo most of my time ngoretwo mastery classes cia business koguo niĩ na business we are together in the ministry right now ngoretwo ngĩthiĩ na parliament prayer Ngai nĩ mwega sister dada ngoragwo nginya parliament nĩ hoyagĩra nĩ tũkoragwo tũkĩhoera politicians Christians in parliament ngoragwo ndĩ ũmwe wayo in UK na tuthiaga every week ta rĩu ya Brexit turathiaga almost every day so that's why I cannot work much because we go there God has revealed to me many things even terrorists you cannot believe this but I tell you Guyana ngũrĩria the discernment nene mũno Guyana nyonia terrorism na ngathi on a terrorist ihapenete kwanza parliament dana miss within a second that is another story to tell you but one in particular Ngai anjaririe na ngĩra arĩa tũhoyaga na wathũngũ ngĩmera kwĩna terrorism ĩtagetetwo mbunge na ndiũĩ kana nĩ manyitire andonete but I continue to pray and I took one of my sister prayer partner ngĩmera tũkahoe kũu na do you know mũthenya ũrĩa mũndũ ũcio arrestirwo ndarĩ hau thaa 5 cia rũcinĩ ngĩthiĩ kũingĩra mbunge nĩ hingo ya Christmas wiki ya Christmas ndakorirwo ngĩthiĩ kũingĩra
na ndakorire akiarestwo kuu thini arugite akamaniji kuingira ku na ni ndonete terrorism iyo na ndanonio nyingi muno riu koguo ni ngoretwo tukihoera pray in parliament bunge ngoragwo ko tari mucii na during this lockdown I found myself connected to the global leaders meetings ya peace and federations iria to connect nginya na my MP not MP, the prime ministers, the president all over the world, from Canada, from America, from Australia, Guinea, Israel, Japan. I've been sitting in some of the sittings of these leaders. How God take me there, my sister, I don't know. It's only that I can say Queen Esther for a time like this. Because we started in prayer, I was praying in parliament, but God has taken me to a new level where I find myself in those meetings and sitting with their sittings in the Zoom na kwe magitutaga mahoya ma keria connected to the whole keria metawo neighborhood na prayer for the nations twina mahoya magi muno tukoretwo tugika na ngoragwo thini wamo from UK even in Kenyan community but I thank God for he has given me that favor where parliament is my praise to be and tulima tukagira ginya wa John Wesley's turora area parliament my prayer for the nations maze tuhoya na pastors from Kenya and Nigeria na mabuli matiganite but myself in particular ni God wa prayer for the parliament mara tukoleto tukedio direct ginya ko daini na my MP na ladies who and who adwanene muno ala tumenyaga information every day what is going on in the Parliament of UK. So that's how where I am right now. And apart from there is something else happening right now. That Prince William Nyara Kenya. Emwe elego korekionia world eko emwe eleko prekiro nyodwa project ya wagare wa madai ohoro wa environment and climate change. Kwa connection yakwa kuma huko nituko tukigeria ku work together with the even there with the project here kwa we connected from here up to there as a representative of Greenbelt then wa UK na huko Ngai akurathime dada. Amen. Sister dada no waturathima. Nie ni ndakena muno muno. Amen. Na already ndagikwira nie ni nyendete witikio waku. Amen. Na onoria ukoragwo we mwenyewe witikitie. Amen. Na hinya wa rurimi. Ni kuria tumena kuma kwite ngoro muno muno muno. Na andu angi mandakaragia muno matura mauga ndingihota. Yeah. Na nuona mundu wa Stradisisi Ngai agakurehe kwaja haria ugire ati Wangari wa Maathai wathire ukiandika ukiyuria we wa 6 no nake akiyuria we wa form 6 na ukiheo wira wa ki supervisor wa supervisor yani Ngai ni atwaranite nawe tondu mandiko maroiga atiriri ati without faith tutikikenia Ngai. Hallelujah. Riu opposite yogo ni kuga ati what about tukigena witikio fear ngire tutikumukendia Oh, when we have faith. Tuna witikio tukiga witikio ri tutikikenia Ngai tukiga na witikio you praise God na akenekaga atia riu ucio akegocithia nawe na agakuringia turuwi tuothe akuringiti na maundu macio mothe watutaririe agwikiire ni no nyende waririe mundu ukwite ngoro dakika na ndukaikare ni njui wewe muinjiristi ndagike mwe tu umwaririe umuhe kirigiriro yes ndagika nini tu mundu utari na witikio mundu kinyite muico mundu wa kwimena mundu wa kugani ndingihota ta mwari ndagika 3 itakirite 3 hallelujah seuri ndiura mukwira we no ni gukwira ndo I always tell people with my example okay yuri atiriri agikorwo Wangari wakaga ni ekuhotari why not me that is simple as that. If Wakangao can be, why not me? That is one question. If Esther can make it, if Esther can change to that village dweller, before I was calling myself VD, my name is Esther and I'm VD. Village dweller. Oh, my sister. Now I call myself Queen Esther for a time like this. Ask yourself, if Esther can make it, why not you? Agikorwo Wangari wakaga no agarura muturire nigo kuhe kiugo kingi kimwe tu ya kuhiga incoherent kana ecclesiasty
time and season are given to all, but only few who seize the moment and change their life forever. Modore was is the moment, no seize their life again. Time and season are given to all. Only few who dared, even my sister for you, Nico dea wa de yo kila koina. No seize the moment. Today your life is changed. What change? Dare to do what you have been dreaming to do. Do it today. Wake up. Let us try. Naganya kohona your faith. And also know that anybody can make it. You can make it, I can make it. Kwa wadenda wako encourage you. Utirama kani kana kwanya ni mwacast out, kana ni mwanya na tiga kutweka downcasted. What the people have used to despise you, use it to lift your life up. Niekere kiari mess, nikere kia hodiria kutuka testimony. Na nisio dira dekaginya mavuti masu. Kwa I want to encourage you. Use your talent. If you don't have education, use your talent like me. Myself, my life has been lifted up by my talent. Niene yosi yakwa, siya nyabarani. Kwa wakodo na kiru kegiri hodira keheo. Na nigeko hikuri rajira. Amen. Use your talent. Haya. Amen. Wangari wa Kang'au. Nini erore nini make niyo. Ndi wa mbere. Na no mende kwaria nawe. Mundu ngienda gukinyira ri, angigukinyira atia. Hallelujah. Rĩu rĩ, nginyĩra na Esther Kang'au Facebook. Hena iho, hena Facebook ida 214. Koguo iho ya gataru keho ga kamu misheni. Iyo ni Esther Kang'au na ngoragwo na programs ya Queen Esther no guthire message. Oko ti uguo, hurira namba yakwa itagwo 010 or 010 to 2808 931. Kejo kerege 0 Yo ne ya Kenya. Ne ya Airtel. 010 2808 931. Miandike please. No uginyireo na ne okoni kwenda anything to be encouraged or okoni kwenda kumenya program ya dekasa mentorship sia ndo amenda kumenya opportunities iria ikuo na gikorwo ni go downcasted and you need encouragement. That is my life. I like giving people what God has done for me. So may the Lord bless you, and I love you so much. It's a honor to do this program with you. Yeah. I honor your ministry, and God is taking me to a new level as well. Amen. I'm so blessed to see what God is doing. Kogo madani akurathime na kwaramirie me hakothi na mbere high and higher we are going. May the Lord bless you. Amen. Amen. Guri etiriri na mbeo ina WhatsApp. Ĩĩ na WhatsApp. No ucoke ruraya andu mage gukunyita nayo. Me WhatsApp ine. Kogo nikende akwa wandike oyo ĩngĩ ya Safaricom thiri WhatsApp. Kogo huthire yo na Queen Esther Kang'au thini wa Facebook. Ne twa program no ima nega me pandemic program ni yakwa. Kogo no follow thini wa Queen Esther Holistic Talks. Ne dia thomithia andu maundu maingi muno ma what is happening from the point of the insiders parliament na kwa tukoragwo maundu ma tuthomaga. Kwina Holistic Talk ne hujagia na gathomithia andu where we are in this time. Kogo ne dia thomithia andu maundu more the information iria mangenda kumenya. Ni wega. God bless you. Ni wega muno wa Ngai. No turare haha. Ngai witu akurathime sister dada. Ni ndakena muno. Na mwiroreri ni wega na ni thank you. Ni tondu wa gwitikira guikara na ithu gutukiririria na ni njui ni warathimo na ni wakena muno ni testimony yo ya mwari wa ithe witu. Ona we Ngai witu onyu mukwite ngoro ena hinya wa kugarura muturire waku. Nawe ugoka haha urute testimony yo toguo. Uririkane go subscribe no uririkane Brico Homes Limited. No turendia migunda na twina migunda Sagana na Nyuki Kitengera na Juja Farm. By the way Juja Farm we hakuhi guthira. Koguo uhurire thimu na ni raithi muno. Seri tigarite ni 40 by 80 na it's only 450,000. Ngwirire uherie uhithe nduru yaku hau na ndukerira. Ngai akurathime. Thank you muno, mbarikiwe sana. Amen. Thank you sister dada. Thank you. Ngai akurathime.